na ni ndihiti tondu ndi mugikuyu oro nawe wihiti na nikio urajigwa. Ndirenda kuga atiriri, Anne Duale cabinet minister wa health, maundu maria urekire magutuhanania ithuĩ agikuyu kana andu maguti Kenya ta hiti tutigwitikira riu. Bururi uyu ni ithuĩ twarũire wiyathi tunyitanite na ndũrĩrĩ ingĩ na tukiingata muthungu na twekaga ũguo nigetha bururi witu wothe ukorwo na thayu, na mundu wothe ũngĩũkĩrĩra nyũmba itũ ya gĩkũyũ ona ithuĩ nĩ tũkũmũkĩrĩra. Tũtingĩtĩkĩra mũndũ ũmwe agokĩra rũcinĩ rumwe ageciria atĩ rĩu nĩ tondũ nĩ arona kũhota kũingĩra Mount Kenya mbara ĩrĩa atigĩtwo nayo nĩ kũhũrithania andũ aitũ. Koguo twauga comrade power, comrade power. Twahoya president thĩinĩ wa mathaa maroka atigithie Duale wĩra. Ongorwo president egũtigithia Duale wĩra, Duale arisaini wĩra. Ongorwo ndekũrisaini wĩra, nĩ tuonire Amos Kĩmunya agĩtuĩka censored nĩ parliament na akiuma gĩtĩ gĩake kĩa ministry. Oro nayo parliament ĩke ũguo ĩmũrute, na yaga kũmũruta mũingĩ wa bũrũri ũyũ wĩna ũhoti wa kũruta Duale. Ngĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrona kwĩna kamũthiũrũrũko karathiũrũrũko haha. Mĩario ĩno ya Duale nĩ ĩrega kwario nĩ Omar Hassan wa kũrĩa Mombatha. Tũkona andũ a hekaru mehingĩire na haha hena mũthako ũrenda kwanjia gũthakwo kũ-persecute andũ a Mount Kenya. Na ndĩroria atongoria arĩa me UDA, inyuĩ mũrĩ a thirikari mũkirĩte oro ũguo. Rĩrĩa Duale arauga twĩhiti-rĩ, thĩinĩ wa ministry yake nĩ kũrĩ PS wĩtagwo Muthoni. Muthoni nĩ hiti. Nĩ arĩ na ndereba wetagwo Mwangi watwaragwo nĩ hiti. Aikaraga Kiambu Road mĩgũnda ya hiti. Ona kũrĩa akĩte nyũmba yake kũrĩa hotheri yake kũrĩa Isiri-rĩ, mũgũnda ũcio bado warĩ wa hiti. Koguo-rĩ, he hiti gĩtĩo Uhuru Kenyatta mheshimiwa arakũneire gĩtĩ kĩa majority leader. Ũrathana bũrũri ũyũ wĩ majority leader, ũratonga, ũragĩtongirio no hiti. No atĩrĩrĩ, mũndũ ndarumaga guoko kũrĩa kwana mũhe irio. Nĩ weka ũru mũno, na twahoya tondũ tũrona hena ga trend karageria gũthakwo haha atĩ rĩu Mount Kenya anake aitũ manjie kũnyarirwo magĩtagwo rĩtwa mũngĩkĩ. Angĩkorwo kwĩna cabinet cesa yaku ũguo nĩguo mũrenda twĩrei, tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tũngĩthiĩ gũkũ nĩkuo bũrũri witũ. Tũtingĩcina bũrũri witũ gũkũ nĩkuo Kenya, na tũrahoya atongoria othe mũhunjie thayũ, andũ othe mahunjie thayũ nĩgetha tũhote gũikarania. No gũngĩkĩra marĩ nĩ tũgũkĩhoya o toguo atongoria arĩa mauma haha mauga kwĩna body thaa ici ĩtĩkĩrĩtio kũrekeria mũndũ mĩario ĩrĩa araria ya gũcocera. Ĩte mũndũ ũgwĩtwo Anne Duale, tũtirĩ twaigua metĩte Omar, metwo andũ acio tondũ ũguo nĩguo kwanjĩrĩirie 207 bũrũri ũkĩhĩa. Na hena alternative karageria kũingĩrio haha ga 41 against 1. Ũguo nĩguo andũ manjĩrĩirie. Duale na Omar Hassan metugo mũrageria gwĩka ndĩngĩhoteka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Comrade power, comrade power. Anake aitũ matigũthĩnio Mount Kenya, na hĩndĩ gũkinya tuge ciaigana nĩ ciaigana. Na nĩ twacokeria mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nĩ tũrona arahingũkire maitho na nĩ aranjirie kuona nĩma he kĩũndũ gĩbangagwo gĩa kwanja gũkĩrĩra anake aitũ. Na rĩu-rĩ, ũndũ ũyũ wĩkĩtwo ũgwĩkora nĩ twanyitana ithuothe gĩkũyũ na tũrũe mbara ĩmwe, tondũ andũ nĩ magĩaga tofauti no thĩna waumĩra makanyitana nĩgetha marũe mbara ĩmwe. Nĩ thengio na nĩ gĩa kĩu comrade. Na nyumĩte Mũrang'a na twĩ haha kwarĩrĩria mĩario ya Duale hĩndĩ ĩrĩa araugire atĩ ithuĩ Agĩkũyũ ithuĩ tũtirĩ na tofauti na hiti. No mĩario ĩyo ta mũndũ wĩna obici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire bũrũri nĩ mĩario mĩũru mũno, na nĩ mĩario ya kũgayania andũ, kũrora ta ithuĩ ta yuthi ona kũrĩa tũthomagĩra, kũrĩa tũikaraga, kũrĩa tũrutaga wĩra, ithuothe tũkoragwo tũnyitanĩte twĩ kabira ciothe tũkĩruta wĩra. Koguo kũngĩkorwo kwĩna andũ amwe mangĩkorwo nĩ mekũigwo kando, arĩa angĩ marĩ andũ, acio angĩ magatuo hiti, ti wega ona hanini. Ona ningĩ katiba itũ nĩ yonanĩtie atĩ ũrĩa mũtongoria abataire gwĩkua, mĩario yake ĩbataire gũkorwo ya kũnyitithania andũ no ti ya kũgayania andũ. Na ithuĩ ta Agĩkũyũ nĩ tũrigĩtwo mũno nĩkĩ kĩngĩtũma ona tũkĩroraga siasa
Ndeke tũhũre ciaca cia kũnyitithania andũ aitũ, cia kũnyitithania Akenya othe, na tũtige kũgayania bũrũri witũ. Tũtirĩ na bũrũri ũngĩ, bũrũri no ũyũ ũrĩa twĩ naguo. Ingĩenda kũhoya mũnene wa bũrũri onake akĩ-appoint cabinet secretaries, akĩ-delegate his duties, nĩ areke arore andũ arĩa mangĩtuĩka a kũnyitithania bũrũri, andũ mekwaria na mũgambo ũmwe na andũ mategũtũtenga kando. Thank you. Harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Ambassador Victor Njerũ, nĩ niĩ chairman wa Mount Kenya Youth Forum ĩrĩa ĩkoragwo under Manisasa Foundation. Na ũmũthĩ tũka twacemania haha atongoria kuma kaunti ciothe cia Kĩrĩma hamwe na religious leaders hamwe na cultural leaders. Na haha ũguo tũhana twĩna ayuthi kana atongoria kuma all the political divide. Na tũka haha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Tũka haha nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrarinio nĩ Duale last week on Tuesday. Nĩ arakenire mũno agĩcokeria thirikari ya Kenya Kwanza ngatho nĩ ũrĩa ateithĩte cumarĩ, no aracoka kwaria mĩario ya kuga atĩrĩrĩ atĩ gĩkũyũ kĩna ũkoroku mũingĩ mũno na aragĩte haina. Na twĩhaha gũkũmithia kiugo kĩu mũno tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, attack to one community is attack to all community. Tũguo nĩ ũndũ wake tondũ Kenya ĩno yothe gũtirĩ kũndũ mũgĩkũyũ ũtarĩ. O ũguo rĩ, o ũrĩa kira handũ hena mũgĩkũyũ rĩ, no ũguo cumarĩ cikira handũ, no ũguo mathai ciĩkira handũ, no ũguo kabira icio ingĩ ciothe cikira handũ. Bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wahingũkire na gũtirĩ kũndũ atĩ ũngiuga atĩ kũndũ gũkũ nĩ kabira fulani ikaraga. Andũ thikũ ici nĩ macokire makĩhikania piũ, ũgakora kwĩna intermarriages, koguo ndũngĩhota kuga atĩ community ĩno kana community ĩno ĩngĩ, tondũ ithuĩ tũtukĩte family ĩmwe, family ya bũrũri wĩtagwo Kenya. Tũkaha gũkũmithia ciugo icio na nĩtũronire akiuga atĩ ndere ku apologize. Na kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, tigĩte aretha thaa ici egĩtĩ-inĩ na nĩ CS wa public. Koguo ciugo ta icio nĩ ciugo agĩrĩirwo gũkorwo careful mũno akĩciaria, tondũ icio nĩ ciugo cia gũtenganisha andũ, icio nĩ ciugo cia kũrũrithania andũ. Ũmũthĩ gũkũ atakwo Mount Kenya community, ũmũthĩ nĩ kĩrĩma gĩkũ atakwo, no rũciũ rũrũ rũngĩ gũkatakwo the Luo community, hĩndĩ ĩyo gũkatakwo the Luo community, na ũguo nĩ bũrũri ũyũ ũthũkagio. Koguo tũkwenda kũmũria atĩrĩrĩ, wĩka gĩtĩo kĩnene mũno wĩta CS wa thirikari, just apologize and withdraw those sentiments. Nĩtũronire ũkiuga atĩ ũka-apologize kĩrĩa Gachagua aka-apologize. Kĩrĩa twenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, we wathurirwo wĩ CS, wacagũrirwo wĩ CS na ti atĩ haha handũ Gachagua arokĩra. Ona Gachagua mĩario maingĩ yake akĩaria rĩ, nĩageragia kũhutĩrĩria no ti atĩ kũ-attack community. Reke tũbicane na siasa based on agendas, no ti maũndũ ma ũkabira. Maũndũ ma ũkabira nĩ mahĩtũkirwo tene nĩ mahinda. O thaa ta Gen Z gũtirĩ maũndũ ma ũkabira. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ twa protest igi, tugaga twĩ leaderless na tukuga twĩ tribeless. Koguo mũtũcokia kũrĩa twarĩ rĩ, nĩtũrona ona inyuĩ ici icio mũikarĩire rĩ, mũtibatiĩ gũkorwo nacio. Koguo tũkwenda kũmonia gĩtĩo kĩnene atĩrĩrĩ, atĩ njĩra ĩyo kabara kau mũratũgeria ti kabara kega. Na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nake nĩaronire. Tene rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ nĩonaga, tondũ ngwĩciria andũ maingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ kũriganĩrwo mariganagĩrwo mũno. Nĩonaga andũ macokana na magetwo marĩtwa, yuthi maga mawĩra magetwo goons na maũta macio. Twenda thirikari ĩfocus na gwethera yuthi mawĩra. Hingũrai mawĩra macio nĩguo yuthi acio rĩ matige gwĩtwo goons. Andũ acio marahũthĩrwo nĩ wanasiasa tondũ matirĩ na mawĩra. No maũndũ macokanĩrĩra rĩ magocoka gwĩtwo marĩtwa. Na arĩa marĩtwo mũno marĩtwa nĩ andũ a kĩrĩma gĩkĩ. Solution ya andũ aya mahei mawĩra, mahe mawĩra, kila mũndũ agũkorwo e busy. Na tũgeri mũno korwo project iria cikũhutia mũingĩ. To project o yothe tũrore harĩa youth engage ĩtige gũkorwo ĩ idle. No CS Duale twakũrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno atũtuĩke wa apologize and withdraw those statements. Tondũ icio nĩ ciugo ciria cingĩrũithia bũrũri harĩa tũrorete gĩthurano gĩa 2027 na macio nĩ maũndũ marĩa magakorwo ballot-inĩ. Ballot ndĩgakorwo gatagatĩ ka ũ kana ũ, ĩgakũmaruta macio thaa icio mũratuonia. Rĩu no korwo mũnene wa bũrũri hekurara nacio Mount Kenya rĩ, we ũrĩa atĩrĩrĩ maũndũ macio ũraria rĩ nĩ magũcokanĩrĩria kana nĩ makũhurunja. Angĩkorwo nĩ makũhurunja tigana namo. Na njũri mũnene wa bũrũri atĩrĩrĩ, andũ arĩa nginya wĩnao cabinet-inĩ yaku rora mũno, andũ ta acio nĩ andũ marate kura. Ona iria ciratigĩte nini rĩ no na mahurunja ciothe kĩrĩma gĩkorwo kĩhana ũguo. Na kĩrĩma rĩ ũretwo twĩ greedy because of one thing. Mount Kenya nĩ ta mũhiki mũthaka
muhiki muthaka ri no nginya ukinye bei na kurega ri cia gutinda ukiuga ati muhiki ucio ni gold digger aca ni wethe kanyamu ngina umuiganie kiria arenda kuiganira akwa na iganira ri mwana kioneke ni ndake na muno. God bless you. Hama ritwa njitagwo Gicuki Weru kuma kundu gwitagwo Mukuru-ini Nyeri na ndi mwandiki munene kana Secretary General wa Mount Kenya Youth Forum iria koragwo ithi wa Amani Sasa Foundation. Tukete haha ni undu wa gukumithia miario ria araririo ni CS Aden Duale ni kindu kimwe agitwita ati nyamu cia githaka atwitire hiti na utweta hiti nda gutwita nyamu cia githaka aturingithania na nyamu ya ciria ku githaka nyamu cituraga ku citai andu mataciheaga andu mataheaga gitio kindu kimwe njuge ni tatondu nyumite Nyeri ni ni gukumite andu ta Dedan Kimathi ukoma president ule wale wa Kenya witagwo Moi wa Kibaki ukoma Muta wa Ngari Maathai ithu twe ciana cia andu tacio twe twa andu tacio ikwira Muta CS Aden Duale atwita ta hiti uguo kunde gutwagira gitio muno tondu agiko ithu twaruririe mau ithu ni twaruririe bururi uyu ithu ni twakorona mau ithu ni tutumite tuga play party nene muno ya bururi uyu haria ukinyite igori wa twita hitire ni gutwagira gitio akagira aciari itu gitio akagira ciana citu gitio akagira atumia itu gitio akagira aciari itu gitio na akagira nginya aguka na cucu witu gitio na akagira andu ta Kimathi andu ta Kibaki aria mari ho mbere makirwira weyathi akamagira gitio tondu kwe rurero rwa gukorwo kiheo gitio muthiu ni harukinyike bururi uyu ni rurero rwa Gikuyu koguo hikuraria mireta yo ni mundu agukorwo gikumithio muno akumithio ni bururi mugima wothe tondu ti miario miega igwana kete ithuĩ kana andu ta nini ta ithuĩ twikarĩte ũguo thĩ na no twende gwatuĩka mawaziri mũthenya ũmwe no twende tũgatuĩka ta waziri take twaigua tuona mũndũ ũcio akĩremio ta ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũramũkũmbithia thirikari-inĩ atĩ president akamwĩrorera ũguo gũtirĩ kiugo arauga ũhoro wake ndaramũbuta wĩra na ithuĩ arenda tũkorwo tũkĩmũsapoti kana enda support ya yuthi ithuĩ ta yuthi tũtingĩhota gũsupport maũndũ macio noguo nĩguo tũria president abute mũndũ ũcio tondu ithu twaigua tukenda kuingira wira-ini ta ucio wa CS Duale ri tutingenda tukona role model ta ucio ko igoreka maundu ta macio ni areka uru na tukumbithia horo ucio na turauga CS Aden Duale efutire giti kiu kiheo mundu ena mitugo kiheo mundu ena mitugo ya kimeciria na mitugo ya kanua mundu ukuhota kumenya akiaria ukana uu ni kindu kirathi na mbere gutwarithia bururi na mbere no ti undu wa gucokia bururi na thutha na kindu kiu kingi ndaigua gikiaririo ni uhoro wa andu a youth ya Mount Kenya emonire ni kwambia gukona miario ikagwetwo ati anake maumira barabara magetwo maritwa na ndenda kuria wanasiasa matie kwariria kana kuga ati anake maumira barabara makamahe maritwa ni twi maundu macio maria mari ku mbere-ini haria matoya na keitu anake itu ni moragirwo anake itu makarembwo magetwo maritwa maya magetwo ukora maundu macio magithi na mbere o mwana kenda kuninwo agetwo ritwa o mwana kenda gwebutio agetwo ritwa magetherwo mahitia na gwitwo maritwa matagiriire kowe turoria ati titu macunge muhera na macunge kanua kao matie gwitana kitu maritwa anake itu ni ciana cia mau anake itu ni andu mendete bururi na anake itu igwa marumira barabara kuruta mawira mao kurora bururi urathi na mbere na gusupport atongoria aria mangienda koguo andu itu oko mwana kira support mwana siasa uyu kana support mwana siasa uyu ni heo kanya kau tondu ni katiba itu ehete anake othe kana andu anini othe democratic right ya gusupport mwana siasa wothe koguo igwa mwanake kama itu munini ya support mwana siasa urora na tiwega ndukamwita maritwa na njoririe nginya ndake itu na iretu itu ria nini ndugetikire gutumirwo ni mwana siasa uthie barabara ka gwika maundu moru tondu igwa watumwo ni mwana siasa ikarite gwake mucii aikete na ciana ciake mucii na wathie barabara watumwo gwika undu moru we no kuumia kwa ndoria anake itu tukona revolution njega tunyitane hamwe othe na tuhote gukorwo tugithie na mbere na bururi uyu tutongorie bururi uyu na tunyitane hamwe uguo nginya ithono gikioka ithuothe kuma gite kia MCA nyate gia president turugamite na tuonanie no tuhote gutongoria bururi wa Kenya kwa ndauga gikuyu kiheo heshima ithono ithu twari kuo na no ithu turi kuo tha ici kiroro manyambo thengi muno.
Aye. Thai nyumba ya ikuna Mobi. Uyu ni munyori wa Kinyenjo wa Muhuri. Kirori uria munene wa bururi na wa kirima gia Kirinyaga. Ndi haha ndi chairman, national chairman wa unduire witu na kiama gitagwo Ekima, na noni national chairman wa Chief Sia Cultural Association, na no turutithagia wira hamwe na Amani Foundation. Ndi haha ni tondu wa ciugo irehe ngahiha thiini wa bururi witu wa Kenya iria ciraririo ni mundu witagwo Aden Duale, na ni mugathe mundu ukoretwo akirutira thirikari kana bururi wa Kenya mawira maingi muno kuma rĩrĩa rĩ parliament, akiheo gĩtĩ kĩnene muno ni former president His Excellency Uhuru Kenyatta, na muthuri ucio nehetwo gĩtĩ gĩa gũtuĩka niwe minister wa ugima wa mwĩrĩ, na hetwo gĩtĩ kĩu nĩ President Ruto uria waingĩririo thĩinĩ wa presidency ni andu a kirima makiria ya kura milioni 4. Uguo korwo Agikuyu matiaheire President Ruto kura icio ri ndangĩrĩ president. Uguo nĩ kuga Duale angĩrarithia ngamĩra kuria Garissa na Mandela. Nĩ kura cia Mũgĩkũyũ itumĩte Duale akorwo hau, na kĩũra kĩaringio rũĩ-rĩ kĩambĩrĩrie kuga nĩkĩo kĩeringia. Niĩ nĩmakĩte nĩ Duale nĩ tondũ ona ageretie kwĩrwo nĩ atongoria a kuma ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya aherere andũ a kĩrĩma, araugire we hatirĩ mahĩtia ekĩte, tondũ we nowe jaji munene, ati ona angĩrwo ũndũ ndangĩigua, araugire ndangĩhera. Niĩ kuma rĩrĩa arire ciugo icio, tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ kana Mount Kenya kũrĩ ciugo igĩrĩ, no ũrume Agĩkũyũ na ciugo iria ciothe ũkwenda, no hena ciugo igĩrĩ njũru mũno ingĩtũma nginya Mũgĩkũyũ age kũrĩa na age gũthiĩ gĩtanda magakomena mũka. Duale aretire andũ a kĩrĩma hiti, tondũ hiti hatirĩ kĩndũ ĩtangĩrĩa, ona mwana wayo, ona we ngĩkua no ĩrĩe. Aratwĩtire hiti ĩrĩaga nginya nyoka, ĩkarĩa nginya kĩ. Icio nĩ ciugo njũru mũno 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 mũno, na andũ arĩa matoĩ hiti nĩ kuga atĩa mathiĩ mathome ũhoro wa hiti na wa mũtĩrĩ. Kiugo kĩrĩa kĩngĩ, na hihi nĩkĩo rĩu Duale arorete gũtwĩta, egũtwĩta ihĩĩ kana kĩhĩĩ. Bũrũri ũyũ no ũcinwo ta ũrĩa Rwanda kwahanire, over milioni 1 ya andũ makĩũragana, Hutus and Tutsis. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũrĩ ndũgũ mũno na andũ a Somali, turutaga wĩra na andũ a Somali kuma haha Garissa, Eastleigh yothe, tuikaraga na andũ acio, maikaraga manyũmba maitũ, tuikaraga manyũmba mao, tuhaicaga ngari ciao na tũkamarĩha, tukoretwo tũgĩtwarana nao, rũrĩrĩ rwitũ rĩ nginya kũrĩa Mandera kũrĩa kũngĩ. Duale angĩambĩrĩria gwĩkĩra incitement icio rĩ, nĩ bũrũri ũyũ arakia. Na niĩ ndĩ mũmaku mũno ndĩ Chief Sia atĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ a Gĩkũyũ rĩ matirĩ maraikaria Duale thĩ, mamwĩre nĩ wahĩtia hau thiĩ kahora. Ngacoka ngamaka mũno tondũ the president wa Republic of Kenya
uria ndeto yo ikinyeire ndari areta Duale amwe no ahitia NCIC kiama kiria gicaguritwo independently kihegwo mbia nyingi muno ona makiritio guo tikaba gikiamburanio na kiehere angikorwo matirahota kunyita muruto ucio mamurie ciuria ningauga atiriri Doria president angikorwo Duale ndekuhera na ndekuresign ri Mr. President mundu ucio mweherie thiini wa cabinet yaku tondu ariwe mwe ngivutha ciothe ikunia rimwe ni kuvutha ona haria turahete thirikari ya Kenya Kwanza gitiyori tamakai ni kiambiririe kuhana ta giguthira ngirathima ruriri rwitu ngauga thai thathia ngai thai Katoliki na kanitha ndagika emwe na nigetha riu tugithii aya sawa sawa njitagwo Prophet Dr. Paul Mwangi na ni mutongoria wa kanitha cia Prophetic Prayers Network na PAC na Amani Sasa Foundation ngoragwo ndi chaplain kuo na ikio twi haha turageria kurora na njira ngurani yario iyo ya Duale haria iroretie bururi kana ingiroria bururi hamwe na gutuika ati ni kurehe gacagaca mwena-ini wa gisiasa ni turarora muno mwena uyu wa udini ni twitaga religious stand ni tunyitanagira na dini ciothe ni turi ungano witagwo Interfaith bururi wa Kenya na macio twekire tene na tukiara miaro nigetha kugie na kindu gitagwo unyitaniri na cohesion no ndugamite ikinya riu ria religion tukona ati andu aya kuri andu aria thomaga kanitha wake wa Ithiramu ri mangiona ni arokererwo ni aya angi mathomaga kwa akristiano ri na hau no turakiuga president witu na deputy wake ni mukristiano na majority cabinet ni Christians na koguo tutiate turageria kurehe ngucanio gatagati-ini ka cabinet no ni turoiga atiriri maitho na matu ma aria marathikiriria na aria marona no majie kuga ni mwana witu wao turokirira na hau ndongiria mukristiano na muithiramu especially maikanie nguti ndio tugakiuga atiriri tutana kinya hau ri mugathe president wa bururi wa Kenya waya karamu ufute Duale mugathe president wa bururi wa Kenya turona mathani mathiete 72 kuma kwerwo guo no nduri uramwera ikinya onawe mwenyewe ndwaritie ningi ni arakararirie NCIC kuria gutongoragio ni Bishop Kefa Omai na ruga ndeguthie na ruga apologize kwina honge ingi angikorwo president ndangimubuta wira ta nyumba citu cia iciriro tukiuga nyumba itagwo Senate na nyumba itagwo National Assembly ino hoti kana nyumba icio cina hoti otoria mekire Rigathi Gachagua na makimweheria bururi na thi yothe iroreire mena hoti wa kweheria Duale nigetha akorwo atari wira ni tondu wa kugitira thayu wa bururi twina reference kuria ICC mundu witagwo Khan ni areheririo na wikia wa kura koguo na Duale no eherio na kungigikinya ati ti hau ri sovereignty belongs to people bururi no andu na andu no manyitane mekire kura iria ciendekithitio no watho wa bururi na mauge ni twaikia kura ici kweheria Duale thengiũ muno